Shesheni ya Inoro TV. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni guthie na mbere na guikarania hamwe na ithui iru cia handa thaa 10 ndoka niguo ngumenyithie matemo ma mohoro ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia na tukiambiriria atongoria a ciama cia arutani na aruti a wira a university maugite mugomo wao uguthie na mbere unginyagia thirikari imarihe mbeca iria makoretwo magitia. Ciama ici cianiriire thutha wa gutabania mucemanio na kwaga kuiguana na mwena wa thirikari. Arutania maratetia thirikari kana maretia thirikari shiringi bilioni 7.9 kuringana na ngirimiti iria mekiraniire kirore. Mugomo uyu riu wingirite thiko ya 45 guku arutwo nao makiuga no makururungana. That the payment of 7.9 billion be done at once and immediately. Lecturers through their organs have instructed me that they don't disseminate knowledge in phases. Therefore, the arrears of 7.9 billion, no one should contemplate or imagine that it can be paid in phases. This is simply because once bitten, twice shy, the government has made a habit of engaging in promissories and giving us promissory notes. And then at the end of the day, it does not keep its side of the bargain. And therefore, members are not very comfortable with any further promissories. And they would wish, therefore, to have all these things done once. President William Ruto athiete na mbere na icera riake gitaru-ini gia ithuiro ria bururi mathaini ma rucini rwa umuthi akianjiriria na kuhungura kaunti-ini ya Busia. President anjiriirie na kuhingura mwako wa nyumba cia gukomwo cia thukuru wa kothi cia moko wa Bumbe gicigo-ini kia ubunge gia Funyula kuria acokire guthurima mwako wa nyumba cia thogora wa thi cia Nangina o kuu Funyula kuria ningi ndagika nini hituku akorirwo akihingura mwako wa nyumba cia gukomwo cia thukuru wa mathomo ma urutani wa Amukura. Icera riri ria president rathi na mbere kwa ihinda ria thiku 4 kirumanirerio. Funyula hamjambo. Murembe. Muri moyo. Muri baramu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na Raila Odinga tulikubaliana ya kwamba Kenya hii ili tupige hatua ya kwenda mbele lazima tuunde serikali ambayo inajumuisha Wakenya wote, ambayo inaleta Wakenya wote pamoja. Ndio sababu hiyo leo mimi, Otuoma, Musalia, Weta, Oparanya, sisi wote akiwemo mbunge wenu huyu tumesimama pamoja kwa serikali ya broad-based, ndio Busia hii isibaki nyuma tena. Busia hoye! Busia hoye! Lakini mimi nataka kusema tu rais, baada ya mheshimiwa Raila Amolo Odinga Mungu kumuita, mimi nataka kuhakikishia, mimi kama Otuoma hapa gavana ambaye nimechaguliwa na ODM, sisi tutakuwa kwa hiyo mipango ulikuwa nayo na Raila Amolo Odinga ya kusema tunataka Kenya iwe moja, tusaidiane na mheshimiwa Ruto, ni mtoto pia anajulikana kwa sababu wewe ulikuwa ODM member number 1. Sasa hata iko shida. Si hata tunaweza sema akuje tu kwa ODM. Tuendelee hapo mbele. Na pia tushikane national government na county government, tuimarishe vyuo vyetu vya TTI na vocational training center. Kwa wakati huu kuko na shida na county governments kwa sababu inadequate funding.
Mwaho wa ateti a mung'ethaniro na ahuri biacara kuma kaunti-ini ya Kiambu ni manyitanĩire kũrugũria mũbango wa gũteithia mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩyandĩkithia ta aikia kura na ũrĩa makũnyitanĩra gũthing'ĩrĩria thirikari kũhingia ciĩranĩro iria yereire a Kenya no itirĩ ciakinyanĩra. Rungu rwa iburi iria Kiambu Youth Impact Circle utongoria wa gĩkundi gĩkĩ megũthiũrũrũka matũra-inĩ na tũrani twa IEBC na nĩguo makinyĩre mũingĩ nginyagia kũu matũra-inĩ. Nĩ mũcemanio wa kũrugũria gĩkundi kĩa andũ anyinyi kĩrĩa gĩtanyĩtwo kwarĩrĩria maũndũ marĩa andũ ethĩ marabanga kĩũteti na kĩwonjoria Kiambu, kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i arekinyĩtie hamwe na ateti angĩ a mwaho wa mũng'ethanĩro kaunti-inĩ ya Kiambu. Kiambu Youth Impact Circle na viongozi wa pande hii kushirikiana kuhakikisha kwamba tunasaidia vijana wetu Gen Z kwa ile kazi ambayo mnafanya, na huyu na kamati yake watakuja tujipange na sisi tuungane na nyinyi pamoja tuweze kwenda mbele, tusaidiane vijana. Huu ni wakati wetu kama viongozi kuhakikisha kwamba maslahi yetu tunayaweka mbele. Kũringana na Kimani Kimaru, muthagania na mutongoria wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Kiambu Youth Impact Circle, andũ anyinyi matanyĩtwo kuhana nĩguo meyandĩkithie ta aikia a kura na mahũthĩra mũthĩgi wa gĩkundi gĩkĩ kwarĩrĩria maũndũ marĩa marenda gũthing'ĩrĩria thirikari kũmekĩra na kũmĩiga kabirũ-inĩ. In a professionals, all the IUD, IT, engineers, lawyers, na all the nimekuota uria mekuona wira mekunyitana ati hagia mundu ukwenda wira mundu ucio ni turihotaga ni marihotaga o enyewe kuhota kuhuria fomu icio na hana magikiremwo ri tondu ithuĩ tukiri twanarwona ri ni marioka kuri ithuĩ ta anene yao tukamathiĩrĩria maundu macio. Ateti Zak Kinuthia, Jonathan Mara na ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu James Nyoro makiuha andũ anyinyi kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Vijana wanaenda kumaliza madharau na kiburi na ujinga na uvujaji wa mali kwa debe. Sidio? Lazima sasa tuanze to claim our leadership. Hii tatu seteni yetu. Lazima tuende tuchukue majobs huko. Atongoria a gĩkundi gĩkĩ nao makiuga matanyĩte gũthiũrũrũka matũra marĩ na tũrani twa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩguo kwandĩkithia arĩa matarĩ mareyandĩkithia ta aikia a kura, na oho gũthagania mĩcemanio ya kuha atongoria arĩa marĩ wathani-inĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao na gũthomithia arĩa marenda kũhũranĩra iturwa cia ũteti. Please let's accept to register as voters because our voices are only in our votes. Our voices will be heard in the ballot, not in the maandamano, not at online. We have the awakening spirit that we are fighting for our nations, we are fighting for Pan-Africanism, that we are all against this poor leadership, bad leadership that has made us suffer. Gũkĩrĩ ũguo, ayuthi aya maugĩte nĩ mekũhũthĩra hinya wao na woingĩ wao kwandĩkithia cira igoti-inĩ nĩguo kũregana na mamwe ma mawatho marĩa mahĩtũkĩtio na marĩa maramahinyĩrĩria na kũhinga tũnua twa andũ ethĩ kwĩyaria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na mangĩ. Tunyitane na lawyers arĩa nini, mawakiri arĩa nini meho na gĩkundi gĩkĩ twĩna mawakiri aingĩ na arĩa marũĩrĩire nginya gũkũ gwitũ Kiambu na Nairobi hĩndĩ ya protest. We will march together and we are in solidarity na tutigwĩtĩkĩra. Enough is enough. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Gĩkunga. Minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ John Roko akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa honge cia wandĩkani gũkũ bũrũri-inĩ augĩte kwĩna maabitha honge-inĩ ici makoretwo makĩnyitanĩra na andĩkwo amwe a thirikari na kũmahinyĩrĩria kana kũmanyihĩria mĩaka yao ya gũciarwo na magakorwo makĩamũkĩra mĩcara ona mathiĩte rutha rwa ritaya, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ hathara nene kũrĩ thirikari. Arutĩire maabitha arĩa marĩ honge-inĩ icio cia wandĩkani akiuga nĩ maranyitanĩra na rũhonge rwa kũrũa
kũrũa na ungumania na arĩa mekũnyitikana magũkorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Afitha mũnene wa ikũmbĩ rĩa honge cia wandĩkani IHRM Kuresha Abdullahi akĩũria ministry ya kambuni kĩũmbe kwarĩra mĩtaratara mĩerũ ya aruti a wĩra kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia mũrutĩre wa wĩra. I am using a stern warning to all human resource professionals, whether in public service, in national government or in county governments, also in private sector or in NGOs. Any other involvement, any involvement in corrupt practices will result to immediate deregistration, criminal prosecution, and permanent barring from the profession. And with that, are we in a space whereby all of us are now disciplined to be trusted to work from anywhere? And for that to happen, the Public Service Commission have agreed to look into ways of coming up with legislations that guide so that when the public service sets the pace, everyone else follows suit. The statutory regulator of the HR profession, IHRM champions critical policy reforms, including enforcement of the HRMP Act, human capital reforms, digital transformation policies, and diversity and inclusion frameworks. For Africa, and indeed for Kenya, this is both an opportunity and a responsibility to deliberately invest in our people's skills, creativity, adaptability, and ethical grounding. Na hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma Inoro kana ma matemo ma mohoro no ririkana ona ciehanda thaa imwe na thaa ithatu Gishimo Joseph ni gukorwo agikinyia ha nigetha korwo agikurehera mohoro na njira ndaya makiria kwa ihinda riri ndenda gutwara imwe kwa imwe nginyagia kuria